Ndama wa Mobile Spares na mũrũ wa nyina Bonny Mũrĩithi nĩ makoretwo na ngucanio nene mũno ya kĩwĩra, harĩa tuonire Bonny Mũrĩithi athiĩ kũrĩa nduka ya Rũirũ na ya kũrĩa Gĩthũrai na KC Brand agĩciĩta Danmars Mobile Spares, na oho tũkĩona Bishop wake wa kanitha wa JCM hamwe na mũtumia wake na gĩkundi kĩao kĩa Brotherhood mekinya nduka-inĩ ĩyo ya Rũirũ na kũmĩrathima. Thutha ũcio macũngĩrĩro, Ndama ahingithirie nduka ĩyo na nginya ĩgĩtuĩka cira kũrĩa igoti-inĩ, kũrĩa gwatuĩkire mũthia atĩ nduka ĩyo nĩ ya Ndama na management yothe yagĩrĩirwo gũkorwo ĩ ya Ndama, tondũ nginya aruti a wĩra makĩrĩ ake. Na hau nĩho tuonire Ndama andĩka ndũmĩrĩri gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, akiuga nduka yake nĩ ecokeria, na akiuga rĩu ĩkĩrĩ under full management of Ndama Mobile Spares, na akiuga Bonny amũtigĩra ya kũrĩa Gĩthũrai. Thutha ũcio, Bonny nĩ akoretwo akirĩte kwa ihinda inene, no rĩu mũthenya wa ira nĩ kũratuthũkire gĩcanjama kũrĩa tũronire Ndama na Bonny magayũkana kĩwĩra, harĩa tũronire Ndama rĩu nĩ erũgamia na rĩu ate mũrũ wa nyina nja, na itanakwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere mũthikĩrĩria witũ, no ngũheane gĩtĩo wĩtĩkĩre gũ-subscribe channel ĩno itũ, gũ-comment na gũ-share nĩgetha ũgakoragwo wa mbere kũmenya marĩa tũrakũmathĩra ng'ongo na ng'ongo makĩrĩ mahiũ. Mũthenya ũrĩa Bishop wa JCM athire gũteithia Bonny kũhingũra nduka yake ya kũrĩa Rũirũ, ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ndama mũno, kũrĩa augire atĩrĩrĩ, atĩ na matingĩconoka magĩthiĩ wĩra-inĩ wake mũthenya wa Monday na magatinda kũu makĩinia, na akĩmahe mũkana na akĩmera ndakanone ũguo rĩngĩ. Bishop Ben ndamũcokeria no na Bonny akiririo ki, no rĩu Ndama mũthenya wa ira nĩ ararĩkirie kwaria ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratigire andũ mathamĩtie tũnua, akĩenda kuga atĩ nduka ya Rũirũ ĩ under full management yake na ti ũrĩa ĩragĩtĩtwo atĩ Danmars Mobile Spares, akĩenda kuga atĩ ya Bonny Mũrĩithi ĩndĩ nĩ yake. Ndeto ĩyo nĩ ĩratũmire Bonny akorwo ena kĩeha mũno na arekĩra mbica ĩmwe akĩoneka ta araita maithori, na andũ nĩ marakĩũmĩrĩirie Bonny mũno, kuona atĩ rĩu nĩ ateo nja nĩ mwarĩ wa nyina. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri Ndama wa Mobile Spares arakorirwo akĩandĩka kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, akĩenda gũkiuga atĩ nduka ya Rũirũ nĩ yake na ti ya Bonny. Aragĩthire na arandĩka atĩrĩrĩ, "A busy day it was as we were preparing the reopening of Ndama Mobile Spares Ruiru branch tomorrow. The branch has been closed for a week due to unavoidable circumstances. We are back like we never left. The branch is now under full management of Ndama Mobile Spares. Kindly note our prices at all mobile technicians in Ruiru will be the same prices we are offering at CBD branches from now onwards." Ũguo nĩguo Ndama arandĩkire, akĩenda kuga rĩu nĩ oya management yothe ya Ruiru branch, na arera andũ ti ta hau kabere ũrĩa Ruiru branch ĩrakĩrĩ na goro hanini, rĩu mbei ciothe cigũkorwo ciganaine kuma Nairobi nginya Ruiru na branch ciake ciothe. Mĩario ĩyo nĩ ĩratuthũrire gĩcanjama, kũrĩa andũ marakĩmenyeria atĩ Bonny nĩ agĩikio nja, kuona atĩ nduka ĩyo nĩyo arakiugĩte nĩyo yake na ĩrĩa ĩrathiĩte kũrathimwo nĩ Bishop, na hau nĩho tũronire Bonny athiĩ kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria na arekĩra kabica kamwe karĩa karonanirie ena kĩeha mũno, akĩoneka ta akwendaga gũita maithori. Bonny nĩ arathire na arekĩra mbica ĩno haha, ĩrĩa ngũkorwo ngĩkuonia na nĩyo ĩno, arathiĩ aramĩkĩra kũrĩa nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria, akĩoneka ena kĩeha kĩnene mũno, kuona atĩ nĩ etunywo nduka ĩyo ya Rũirũ na atigĩrwo ya kũrĩa Gĩthũrai, no na Ndama amwĩrire ndakamĩte Danmars akorwo akĩmĩta Bonny Mũrĩithi. Nĩho Bonny arakĩandĩkĩire atĩrĩrĩ, "Whatever is born of God will always overcome the world, in his own time we will." Na arekĩra gabica kau karĩa aronekire ena kĩeha mũno. Andũ nĩ marokire na marageria kũũmĩrĩria Bonny, makĩmenya maũndũ marĩa aragerera maritũ, na ndũmĩrĩri ya Bonny ndĩnagĩthirĩra hau, no arathire na arongerera atĩrĩrĩ, "For the suffering of this present time are not worth comparing with the glory that is to be revealed to us. For God will wipe away every tear from our eyes." Fundi wa simu 001 na gang yake wako site. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri Bonny arandĩkire, akĩenda kuga nĩ aramenya maũndũ marĩa aragerera thaa ici, no kwa ihinda na nĩ agũthundũka rĩngĩ. Nĩ tũronire andũ moka hau comment section kũmũmĩrĩria, mambĩrĩirio nĩ Bishop wake ũrĩa ũramwĩrire, "You will laugh last. Keep on holding to your testament of faith bro." Ũguo nĩguo Bishop Ben wa kanitha wa JCM aramwĩrire, akĩgeria kũmũmĩrĩria na akĩmwĩra nĩ agũthundũka rĩngĩ. Mwarĩ wa nyina na Bonny na ũrĩa nĩ twin sister ya Ndama, onake ndanatigwo na thutha. Twin sister ya Ndama nĩ arokire na aromĩrĩria Bonny harĩa aramwĩrire, "It's well bro. Whatever is born of God will always overcome the world. In his own time you will rise again." Nake Bonny aracokeria mwarĩ wa nyina, "We will rise again.
Amen. We have God the Father. Ũguo nĩguo arakĩmwĩrire. Mũrũmĩrĩri ũyũ ũngĩ nake nĩarokire ena machungu mũno na arageria kuonia Boni atĩ nĩekĩhĩtĩtie nĩ gũthura kanitha gũkĩra famĩlĩ yake. Harĩa arokire aihũirwo nĩ marakara na arakĩmwandĩkĩra atĩ, Bro, don't blame the devil, don't follow Christ foolishly. Don't deny your family that you are called to by blood in the name of church and faith. Demonstrate true and genuine faith that others can testify of your transformation. Pray in secret right now. You will hear the voice of God telling you which way to go. Ũyũ ũngĩ nake aramũcokeria, wisdom for living. I wish he sees this and practice it by faith. Ũcio nĩguo arakĩmwĩrire. Ũyũ ũngĩ nake aramwĩra, we face challenges, we overcome, we learn, we grow. We find strength in him. You are a believer. The thought cutting down the tree will be the end of it, but there's God who made it sprout again. Nake Boni aramũcokeria, one day we will write a story kwenye tumetoka Brayo. Ũguo nĩguo Boni arakĩmũcokeirie. Ũyũ ũngĩ nake no arokire hau comment section na aromĩrĩria Boni harĩa arokire na arakĩmwandĩkĩra atĩ, It doesn't matter who speaks. When the Lord has spoken, every other speaker becomes a noisemaker. You are in our prayers, bro. Ũcio nĩguo arakĩũmĩrĩirie Boni. Ũyũ ũngĩ nake no arokire na arageria kũũmĩrĩria Boni harĩa arokire hau comment section yake na arakĩmwĩra atĩ, Temptation will be followed by testimonies, always. Stay strong. Na arakĩrĩkĩria hau mũico na gwĩkĩrĩra Boni kaimoji ka mahoya akĩenda kũmwĩra nĩ aramahoera. Kaisla Wambũgũ nake ũrĩa nĩ wa kanitha wa JCM no arokire na aramũmĩrĩria na aramwĩra atĩ, Times and seasons belongs to God. He will make everything beautiful. Ũcio nĩguo arakĩmwĩrire na nĩtũronire ũyũ ũngĩ nake Asunta ũrĩa nĩ mũrata mũno wa Boni na aroka aramwĩra atĩ, Oh yes, my G, we serve a God who never exits no matter what. Ũcio nĩguo arakĩmũmĩrĩirie. Ũyũ ũngĩ nake no arokire hau na arahe Boni pole ciake aramwĩra, In God's time, he makes things beautiful, maturity and humbleness at its best. Ũyũ ũngĩ nake nĩ arokire na aragĩtiriha mĩhwa ya mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa arokire hau na arera Boni mũrĩithi na arakĩmũmĩrĩria na arauga, Who else is so emotional like me? Arekĩra emoji cia kũrĩra, aracoka arera Boni God got you na ararĩkia hau na emoji cia mahoya. Macio nĩmo makoretwo magĩthiĩ na mbere gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gatagatĩ ka Ndama wa Mobile Spares na mũrũ wa nyina Boni mũrĩithi, harĩa tuonete ngayũkano nene mũno ya kĩwĩra na tuona Ndama amũikia nja na aramũtigĩra ka branch ga Gĩthũrai peke yake. No twende kũmenya mĩhwa yaku hau comment section ũgĩtwĩre kana ũrona ũyũ ũcũngĩrĩirio nĩ Boni gũkorwo anyitanĩte mũno na Bishop wa kanitha wa JCM kana nĩkĩ gĩcũngĩrĩirie njĩtũkano ĩno. Gĩtwĩre hau comment section na ũririkane gũ subscribe, comment na gũ share.